We have stepped up security. We understand where the challenges are, and effective today, they will see increased deployment and increased focus in the manner in which we patrol our areas. Nĩ mĩario ya minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Dr. Fred Matiang'i hĩndĩ icera rĩake itũra-inĩ rĩa Kamakwa thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ agĩkinyĩrĩria mũrũgamo wa thirikari wa kwambĩka birigiceni itemi-inĩ rĩa kũhukia ciĩko cia wĩkinaĩ iria na mbere kuongerereka mũno thutha wa kũragwo gwa cibũ wa itũra rĩrĩ na njĩra ya ũnyamũ. Gwĩkĩra wĩira atĩ mĩario ĩno ya Matiang'i ti ya tũhũ, honge cia ũgitĩri mwena ũcio nĩ ithiĩte na mbere gũkorwo irĩ cemba ona kũhĩtana na arĩa makoretwo makĩagagia mũingĩ na njĩra ya kũiya indo ciao ona kũmũraga na njĩra ya ũnyamũ. Ũmũthĩ maobitha borithi makĩrathana kũraga mwĩkũĩrwo ũmwe ũrĩa kũrerĩkana nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo magĩtabania ciĩko ici. Rũcinĩ niĩ ngĩambata haha ngĩthiĩ wĩra thinacara ĩtigairie ndagĩka 8 ngoranire na andũ erĩ haha ngĩambata acio nĩo manyitire na mandunya thimũ yakwa na kĩbeti macoka mathiĩ magera na njĩra ĩno ĩngĩ ya kĩanda magera njĩra ĩyo macoka oho ndamera manjokerie gĩtambulico nĩrĩo manjikĩirie kĩbeti na mathiĩ na maingĩra nyũmba yuma na haha kĩanda. County Commissioner wa Nyĩrĩ Frederick Shisian nĩekĩrĩte ndeto ĩno mũkonde kũrĩa augĩte no marathiĩ na mbere kũhĩtana na amemba a gĩkundi kĩmwe kĩa ekinaĩ ngũthi arĩa makoretwo makĩagithia mũingĩ thayũ thĩinĩ wa matũra matiganĩte. We are sounding a very stern warning to accomplices of the thug who was involved this morning that they should keep off or surrender or leave that business altogether so that Nyeri is a peaceful place. Maya magĩthiaga na mbere igongona rĩa kũhurukia cibũ wa itũra rĩa Kamakwa Peter Kĩmiti nĩrĩthire na mbere gwake mũciĩ gũkũ atongoria arĩa megwĩkinyĩtie makĩheana kĩĩranĩro kĩao harĩ gũtigĩra ũgitĩri wa mũingĩ nĩ wagacĩrithio. Tafuta chief umwambie kwa small letters ama MC ama kuja kwangu uniambie hapa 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 inakaa na tutapitia njia ile because think about one gun hasara ile inaweza leta. Usifiche hawa wahalifu sababu wengine wetu tunaficha kwa sababu ni wetu. We also want to improve the terms of service for our administrators. This will include equipping our chiefs with vehicles and motorbikes and other facilities to help fight crime. Gũkinyĩria rĩu birigiceni ĩno nĩ ĩthiĩte na mbere kũgĩa na umithio na gũciara matunda kuona mĩcinga makĩria 5 nĩ ĩhithũkĩtio gũkũ andũ 5 magĩikio ngono magĩkuruhanio na gĩkuũ gĩa cibũ ũyũ wa Kamakwa. Matũra ta Kamakwa, Kamũyũ, Majengo na Gĩtathi nĩ ti mageni matũ-inĩ ma mũingĩ guoka nĩ wĩkinaĩ kuona ciĩko ici ikoretwo igĩcokera ihinda kwa ihinda no mũingĩ waragia ndeto ici na mĩheehũ magĩtigĩra gwĩkorwo hatĩka-inĩ ya gũtharĩkĩrwo. Itũra rĩa Kamũyũ nĩ kwa ici ngũthi nĩo wa cũcũ na wa nũgũ maumĩte na kuma mwaka wa 1996 rĩrĩa moragirwo nĩ maobitha a borithi ikundi ngũrani cia wĩkinaĩ ikoretwo ikĩyũmba na kwagagia mũingĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.